Spinal cord yambitie ngingo ikarikiriria gatero-ini ino ya ngingo tumitaga the cervical spine ino hau cervical spine hari ukaga the tip twere tutumite kinyamu twitaga apes kono wekire history form 1 nuonaga uria yumite angi ukiuma he ino homo sapien cietagwo atia homo habilis egyptopithecus uguaramapithecus igathicithio kayo kugira Dirika mwari mtu amweta homo sapien no dirikanaga homo habilis atekare ke homo sapiens yonyita so with that tugaga ni turi tail na that tail ni twitaga coccyx but there's ndogo ino etagwo cervical between this eno region ikona mahindi mugwanja so the moment mundu agia na thina wa cervical spine twenda korwa within the 7 levels thina wiha na nto katumирore number 2 he munyiginyigi wa gatagati ni utumitaga thoracic spine eno ikurukite kuma haha uguo kuma haha ikuruka nginya haha iyo ni twitaga thoracic spine kuma hawo uguo ri hau rib cage ri haha uguo iyo ni utumitaga thoracic guikuruka ru hau ru winagiria hau na hau ni etagwo ihinde ria muinirio exactly kana rucuthe iyo na kona mahindi matano na ni utumitaga lamba na angi makamita lumba depending lamba lumba na dagita na mwalimu waku wage githungu na were bo ithano ni tugaga L1 up to L5 hey ngai kurukite kanini kienda weo tumitaga sacral alafu tugoka thiini wa gatil karia kahana rwara rurwaka ni twitaga coccyx but mainly iria ciko affected kana ciko cikigio muno ni maundu maria turitaga ni munyiginyigi wa ngingo na munyiginyo wa gwita wa muinirio wa muinirio kana wa gukuithia mirigo ni turore atirere the moment ya ngingo irarwara atia no we urie ngingo na ina guku igura ndiraruta mawira maritu tita mugongo ni ukuithagio mirigo hau irarwara ngingo irwarwaga na miteri mutu wa mundu ni muritu muno na hingo ciothe ni urona urario kai hugura oka you see is that twisting kono ni atumia no marikua ki mirigo na ngingo yo kono ni thaici twe digital urakora andu ingi me thimu-ini atia mainamirire just check the posture diraikaro Direkatia uinamirire so ngingo rikikite no kuinama nekuite mutwe na mutwe ni ta kilo cigana toy wako mutwe ni kilo cigana ona na aria mathia makenderio mutwe ri no makire ngina bei yaguo but the point ira gwenda kuga ni atiriri ni ugia thi kindu gitagwo degeneration the word called degeneration ni kuo ni wambagia mahindi maroria miaka irathi due to age mahindi macho ni mambagia kurika na ruga huthu ni otugaga ni aragia kindu twitaga tear and wear ni ra wear of no ta ngari wikirite maguru ngari rauma Nairobi igathi Nyeri ndakoithia murori wakwa njoke kunyitoga ni thini wa tabarite ya muthenya muthi ni meyako wakwa ni tutinamba korokia gacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuri guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngũgwa Karanja MC mubui wa mbere ya marigo tucokagia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri uthie na mbere na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment tucokagia ngatho cia mwanya tukuragira tabarase gugutara gukuhigia na gukuonia njira ri mutukuragira maundu marito ndo makwa makira thini wa uturo kwina ndogi moka kwitura guku kwina ndogi moka ukena guku kiutugire gituma twito the Morio family the only family with the positive vibes mundu ahewa mweke wako yari na kana rogano rwake kuringana rawe angiona kwagirire gakunyitogeni thini wa tabarite ya muthenya muthi. Thank you very much. Thini wa mwaka uyu wa 2026 tutituna na mwaka uyu aca gwiciria ni ra enjoy ile thiguku muno no ndakuona ngaguku mitambo-ini ngamenya uri okuo no nyuma ndagitari muthia thiguku aca tutithiaga mwikaga atia uko wira 24/7 tare yo ngigwa haha ri no nginya ni cugurikirwo no nginya cugurikirwo ndagitari ndagiuga ndagitari na borithi matikoragwo ruta to na ni umenyo na hingo mambura ndu ni maruta mafu you are right yes no imagine ati ukore gwiko ati gutina borithi aca no ukoro na patient no makwire ndina emergency so ithu kwito tutiko toki ona ni ngurikana ngithie thiguku ri kwa ina jamu nene muno Thika Road na thigari ciario ku barabara yes mekuo kai matari andu ao ni mare
ona itho no tore but nĩ gũbanga mũbangaga tugabangana rĩu ta hingo gakora he ara magũkorwo mathiĩte mbere na rĩu magacoka na itho tugakorwo kana wona tũbangĩte redio-inĩ andũ mathiĩ wiki ya Christmas na arĩa angĩ mathiĩ wiki ya New Year nona kuma January tũtiambia January itho tũkonana nawe January itho tũtihingaga 24/7 tukona thigũkũ gũkũ mĩeri gatagatĩ itho tũkorwo twĩ sawa wega gũtikage maandamano maandamano matũmaga mũhinge maandamano nĩ one thing rĩo nawe ndũngĩenda kuona nyũmba nyingĩ ona nĩ ihingagwo nĩ ene tondũ nĩ maretigĩra gũtikameke kwĩna andũ na makoni ma kũingĩra so ũyũ nĩ mũndũ ĩragĩthũkagĩra tũgakĩhoka 2026 mwaka ũtarĩ na kwĩna changes cigũka ũguo yes happy new year you look beautiful thank you na mwaka ũkũrũgio wega niĩ ndĩraũrũgirie wega na tũrarĩa thigũkũ we tũramĩrĩire ko tarora nĩ nyongereire of course ona nĩ nyongereire kawiki ũngĩona mũndũ atanongerera weight thigũ wece mũndũ ongagĩra weight nĩkĩ number 1 kĩndũ ĩtagwo thayũ tondũ gũtirĩ ũndũ ũrakũgia nĩ kĩmudi kĩu nĩ gĩthayũ ũkamenya nĩ ũbangĩte wĩna tũciriki tũigana ona twa kũgũra mũtu na kĩndũ gĩtagwo gakano and so on but now no wega na kĩndũ gĩake ngwĩre thayũ umana na ũrĩa mũrakenania na njaragĩria andũ married nĩ wĩrĩ mwe ũrĩa andũ monaga haha rĩ meciragia atĩ njaragia onacio cingũhe ũrĩa mehang'agĩra ona tigo nĩ ona thaa ici tũraria nawe kwĩna mũndũ wĩrumu na ndũkwarĩtie ndikwarĩtie no thigũkũ wakora he mũndũ amoyo we amoyo wega rĩu no mwĩrĩ ũkerehe mwĩrĩ ũrehaga nĩ maũndũ maingĩ mũno andũ aingĩ meciragia nĩ kũrĩa ha mũndũ akwĩraga niĩ takĩrĩaga mwana ndĩrona ngĩna weight it is not about what you eat is how is your mindset ũrĩa wĩna thayũ tũndũ tũingĩ tũrarehe thayũ ona kwaga gĩkeno gĩkĩ kĩngĩ nĩ gĩtũmaga mwĩrĩ ũkaga thayũ by the way which is true yes ngakũrĩmwo na kũrĩmana by the way especially wanja kwĩ mũndũrũme ni I don't know how about women but when it's come to a man ona he ndio ngĩigua toro nĩ wagire na kĩ ũguo renda o gatawa kau wakanyua ũkerekia ĩyo nĩ ndawa ndagĩtarĩ atarĩ andĩkĩra mũndũ na ndendagio chemist wĩnayo use the available tools rĩu rĩ karibu nĩ challenge nĩ ũkwamba gũtũgeithie ngeithi cia mwaka mwerũ thengiũ mũno nĩ ngatho mũno Karanja no gũka na ũgetĩkĩra tũkorwo twĩ mwaka wa 2026 na makĩria thĩinĩ wa show ĩno tuga ya Ngũgĩ wa Karanja ha marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Betty Kariuki na kũrĩa tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩria kĩwanja-inĩ kĩũĩkaine ta Jivanji tũkorwo tũkĩoneka thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo Krishna Mansion ngoroba ya kerĩ room 48 ĩkoragwo ĩriganĩtie na nyũmba ĩtagwo Ufundi Cooperative kana opposite kiwanja gĩkĩ gĩtagwo Jivanji Garden kana ũngĩkinya Jivanji to no tũrĩrĩkia tũheane namba hau nĩho gũtũkora ona mahere ũra namba thank you so much namba nĩ gĩbũgũ mũgwanja 24,200 kana nĩyo tugaga nĩ 0724200700 namba nĩyo no waranĩrie na ithuĩ rĩu nĩ challenges tũrĩkũ andũ makoragwo mena tu especially ma Christmas nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ mũhũranaga nayo kũruta wĩra karĩ kĩngĩ makoragwo magĩka nĩ kũrĩ andũ marĩthĩnja he arĩa marĩcina nyama harĩ arĩa marĩruga na rĩngĩ korona nĩ rĩrĩa kwĩna Christmas kĩ andũ erĩ ũkorwo ũkĩ-expect nĩ andũ aingĩ kuma andũ acio mambagia ĩkĩhititha mweri ĩmwe meciria makorwo macokete mũndũ mawĩra marĩa akoragwo akĩruta so aboririkane tũmĩnoga tu twa December twagwĩtũma tondũ riko rĩtihũmũkaga December riko rĩtihũmũkaga ciumaga cigĩcenjanagio cigĩtwarithagio tondũ ndĩrarĩ narĩo gwakwa niĩ no ngwĩre rĩtihũmũkaga na wĩna andũ aingĩ na nĩwenda maikare wega na marĩe so mũndũ ũcio he tũmĩnoga tũkoragwo twĩho no tũtionekaga andũ aingĩ meciria no gũkorwo nĩ gũcerekea but the moment ĩhitaga mũndũ aracoka wĩra kwĩra atĩ na ndaigua kamũgongo na number 2 acokerere mawĩra marĩa kagatia arutaga let me tell you gĩkinya mid January andũ aingĩ magakorwo magĩkaya mĩgongo gũtura na kuma hau mũndũ cagacokera biacara iria arutaga kana mawĩra marĩa marutaga agĩkinya December andũ acio aingĩ nĩ arĩa madevelopaga mathĩna ma mũnyiginya without knowing eciria no wĩra tu na njagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta kũu no wega andũ mamenya atĩrĩ nĩ wega kũmenyerera kana gũkorwo na gĩthimo
na kindu kiria wikaga taru ni njuyo nawe mbica iro ko ni ukaga show no gathi ngina kuria TV ni uko na ihinda ria kutendaga thimu ya mundu urenda kumihora no hurire thimu na njage kuoya yes ani no hurire na njage kuoya reason ndirakenda kuhuruka no andu ingi moya atiriri do you know na he andu moye kuhuruka ni sadi ni tondu ni kiumia thie kanitha gwikinya thaa 8 arauga he mathaa ma ni maingi marorira thi ni ngingira mugunda akona te ithaa ria thaa 8 ni gutia arate mahinda ni ndingikira njeke 1 2 kana ndindike gabere kauma hau but at the end of the day nona as we age to twiraga andu the moment hey god ni twakidakire kire yaku function yaku ikore ihura stadium na ndonire wika mwana kanini muno very young hinyora wale naguo hau igwo wi haha you're right tondu turia wale na mituki wekaga ni uraigwa mituki ni urona ai ati nu we ni urainukite gicagi ati thi watwire ng'ombe agathi ugeke he ni ikurema urathi ukaruta thiko ikoga atiri he no kwandika mundu ni ndikuhota same happen as we age ri noguo miritu ithie cenjetie ona hinyo hana but andu ri ngara maruta mawira matumitaga manyo they think o uri akoragwo na hinya na miaka 20 ona na miaka 40 na 50 noguo enaguo ori urathi ugikuraga noguo maundu mathia magicenjagia ona structurally tiga no physical turona tondu physical ni ukienje kuona mundu ucio ni anjia gugikura kono ngothi ni rakwira njari ina kuma hindi utaramona na ni hora kora andu aingi ngwire almost 30% to 40% ni andu aria mehurijia no because ni accident yonete ni mundu aji overworkire agikinya miaka enge miaka ire githukia spinal eno agia na thina wa nerves mwisho gikinya handu gituma atwike immobile ndarathi ni kuruta wira muingi yes mwiri ucio mahindi makariana mahindi magakomanira nerves haria nerves ni cituma mundu athi na the moment ciage na compression na ni nyamu itaramenyeka ri arakwira no guturo ndiraturo na kuganda na ngaigwa ruo ruraikuruka kuria maguru no agaikara kinyua you know twatwikire ndagitari amiri to over the counter ni ndiratura kahyo tutaba twaruo no ndurathi kuroro the cause iratuma maguru macio magande the cause iratuma maguru macio mahiuhe the cause mundu cerako ni ndatwa guthi hani ndigwa ta ndiraga balance uraga balance yese na ndonyuete kindu okay na ndukiri murefi ndure mora ni kuonania in the system yaku ya spinal cord kwina thina na ni ndakwira ndu ingi mathia kasho ti wakora andu mehu tuhirucho-ini hari mwiciragia andu arwaru muno amwe ni ethe mathiete ku ni tondu ringi mena sessions but kire kia mukosire gwikore hau andu angi gukorwo me micii maranikwo ta mbembe so should it mean that on tufati uko tukira tutike kinyage handu ati ni reji overwork don't overwork yourself nona ngwire ni ungingora wira nyambagia wira wakwa kuma thaa 1 rucini ngina thaa 8 thaa 8 kenda ndungingora ugathime yangu ingi ni ru ndathi kuhuruka no ndirakwira 2020 to 2021 to 2022 ndaumaga thaa 1 ndaumaga office thinacara cia hwaini ndiraguo ni ura ndirambia kuigwa mwiri ucio ni urarega wira ini ndendete gukira tene muno thiku ici ndigona ni kahe ona ikirire yo thaa 11 ndiramigambia ugo nyambe ndigirire ukaigwa ndingihota gukira gas Germany na jam ndire na thina no tene mecire manje ni ndire gucemania na ki na jam kenyume tene so mwire witu no tutige gwika kirutagwo overloading kana ku overwork at the end of the day uri hana food ererire bara ndigũthie in fact you are talking to me because sometimes I think I overwork myself ni de muruti wira 24/7 kidi na guku ndina miako ndiraka kwina show ndirashuti ndina function ciarata na you ngekora ginya rimwe ndina time yakwa miaka ndiguka bizo urakora ringi uragia tuciringi twire tutatu igakoragwo githi thibitari injira mundu nona tiga retirement itari aereka muno we wire wa mundu aritaga niki athia kahuruke exactly but andora maritaga muno na tuge ara marikitwo ni thirikari we na mama thia kurita ni okora na mena ukoro gitu magikombora migunda mahandage ngano mahandage meloni yani arona atiriri riu ni hingo ndagia na time ya gwika maundu maringi ndireka tondu ru maria mathani ndagia na makwa gutire wari ukiuhuruke na nikio heo ngina kirutagwo tension kau kanini thirikari irangwe ugecokerianga nigetha kumenyera matuko maria ukiriho ndu twari aria mandikitwo na makinya retirement uyo akoretwo niwe yandikite ni eraga ni kuri retirement ona ni heaga off kana ure mundu heo murimu o mwaka ni aheo murimu akuhuruka wa rifu aya matandikitwo riu business person ni uri wehe rifu
It's good to ask yourself. Na uyu uri atiriri andu amandikitwo ni thirikari akoragwo ni imagine wariho wi mucii no kaheo mucara ni maheagwo mucara ye ukaheagwo mucara we uri o mucii ndukiae kurihwo ugagi atiri handu mukihe lift kavandute wira na bathe na kwina andu mendagia livu ciao no ndenda gukuonia mundu ucio ri akamba kuhi time ya kuhuruka no mutumia ona nituke ona atumia aria mahetwo ciana mawira-ini mandikitwo na ndigwa ni thirikari ona era mandikitwo ni biashara ni businesses mundu na biashara ta Kimwiri watangathi indi ukora biashara ni ya mundu kiumbe but the end of the day ni kuri mutumia ariheo kana ni ariheo maternity leave mutumia uyo aheo kana na ndandikitwo ni mundu ri acokaga wira na wiki igiri toru ndangireke igande kurekeria biashara yake ni na mae biashara ni kugwa ndio haha niki gikinjetereirie no ure wa thirikari ri na riu marongerwo na muthure iro ni kokoro nake akiheo ki karibu mateithane na mutumia let me tell you andu amatandikitwo nio aingi mararwara niho okay because mundu ucio ndari ehe time ya kuhuruka time iria nyingi eheaga ni ya kiumia tu ni to ni arenda guthi kanitha hoini ana huruke rucio akanjia gwika ni we utakiro ndwika no mathie barabara ciothe within Nairobi on a Sunday futikoro jam uko kuhoreire ona hindi ya Christmas ukiona gukirite ki ndukinjire riu ndenda gukuonia niki Sunday gutakoragwo jam niturie nituyuria atiriri Monday ugikinya muthaiga tigana nayo tu kunyitana gogakorwo wi mathaa macio urugamite korwo wi Mombasa road igikinya Nyayo kondu gukwere express ukiumo wa yakiwe irakugutha gukugutha andu maumaga kuhingo Monday indwe makwo ni mawira marathi but Sunday mako mahurukite ugu ni ugwenda gukuria na andu aingi ti aria andike ni aria meyandikite ni wingi urakora magithi mawira mariku so saying this no nginya twambie kugia na mental change ya tiriri beside biashara ici turaruta beside wira uyu uthukumagiro kanyikuria ciringi mucii muico ni ndiona heigo kanyonjia bia icio ndaigite cio kururi kana ndendaga ngakorwo ngikenerera ri ikorwo nani handu ngene mwena uyu ngene ni mathibitari mwena ugu ni physiotherapy mwena uyu ngene ndao handu korwo kinywa kanyamu kare urekenia nako ni ndawa ciha so ni wega gukorwo tukimanage what we do ajira mundu atiriri sometimes ri ndukinywa na we wina wira anyu witu Naikuru kuhanda go mbembe witu Naikuru by the way ona umenya Naikuru ni kumaga indo njega orona ta ona Naikuru no kwega Naikuru andu aria matare mona andu ri mwakikuruka na hake ni mekwambata na indo na kuragi atirira andu Naikuru ni ko tugitaranio na murima mukoro asa mutiko maita maingi muno tu na ta muraegemera mwena ucio ndigathurana Arona Naikuru tumona mwi 50-50 oguo yani nego mutukuaga ona ngithikirio na andu anyu no guo moigaga ate tutietego murima muri o murima no ni murima nuthu Ethagwo ni cosmopolitan oye na ithe twitaga ati twi murima bado no muri o kuo no tumutaraga tutikwiriria kenongi asa muri o eri uyu kugatiriri tukugora na kumia nayo kiria makoma kumitie muno kuhanda ni mbembe ungeka muno wanyu wa Murang'a ri ukora muno ngani macani na kahua wambatĩtie uguo Nyeri ni kahua ko ndirahitia kahua ni wega tondu no kurimirwo mugicuhaga na tamero tamira na kiria but mundu ure wina Naikuru no nginya arinamia mugunda arime kondu na mbia cia karagita ni woririma na no tari gwitu ringo mareheria mabebe migunda no maririma ici ndenda gukunia kuma kurima kuhanda kurimira kugethwo ni kuinama ni umuthe ndaigua ati no ni ngondete mami ni no njure ni uri murimire Udo gutikagio andu mugunda moko ni marimite we tiga kuvuga ni wahota kuena story we wanarima gai mugunda witu koro aciari me mwana maranyona magigwa iyo muti wi beti nie ke ngure turimite ngina hingo baba atuthimagira Sunday tuma cukuru primary Sunday ugathimirwo raini ta ithatu uguo cia mbembe mbere uri na ndakwira wa akurikia nduriria rimwe na ni twatinangagia mbembe icio na nigetha wero ndukarime hindi ingi ndukerwo rime but at the end of the day ri ngwenda kuga atiriri maundu macio ni umuthi unginjira horo wa agriculture ndimiendete muno ni tondu number 2 ni twareithirio githeri muno kuma Monday of course githeri nikio kiari the order of the day
no menye ru twathia na githeri mugunda uraumira gwika atia ni muthi na githeri haria wahutira gathuburia ukari githeri ru ndi imagine ndathomire ngirikia ngitiga mamie mugunda bado akirima ndikana nuwonirie ugo no muthi we ukora mukora ku mugunda akiginyana na ndo ari magona na we isi no ne okacendeka yasa ndigirima no muciari ucio aguciarire haria wegi marire ukimeanga ni kurimagwo ukianjia kuneo gacembe ukarima hanini ukioni uratemanga ngina haria wanjirie kurima ugithoma ukigimara ukiuma muciari ucio ari kibotika na ari bona riu do you know 80% ya andu aria makona thina wa mugongo ni aciari itu ni cover work ni cover work ndenda gukonia before ciarwa ari o mugunda tondu rakiri muiretu kana akiri mwanake akiruta biashara akigia family ugioka giciaro na giciaro ari o biashara iyo arutaga ono muthi uyu no araruta ona gukiri muito ndure gwateka mundu atari aciri undu ngiahinge nduka eno to no ngina ono twatumagwo ato ora mwatumagwo no ho muthio no no ni gukora hang'ania ni ho guthi kugura kindu ari o gatuka-ini kau o haria mwathia kugura ndawa cia ng'ombe mwatumo mawaino kagicagiria hau center tawe uri atirire ni ndirenda kuonani na andu mararima muno ndirenda yoeke riri mawira maria mundu ucio aturite arutite ati akinyiria miaka 50 60 on the same work ate gucenjia no menya ino ndiri break ndikoro i break later on let me tell you MRI depend na kuria andu mathiaga ni kuri ingi ciegoro MRI ma 18 ugigakinya 18 iria ri ukwendia lita cigana ni ukoro thiangite enda gukuonia na lita no rika ng'ombe no iri nyua no iri ria koguo ni uraruta ngina mabataro ma ng'ombe riku so yathie na kuma undu urarikio ikinya ni urithio physio ukinya ringi ni uriro uri urikite ona ndawa gutire ngeigua urenda surgery. So what should we do before tukinya what we'll do ni twabe turore mugongo niguo twamba kumathomithia uria structure ya mugongo eri hau niho mundu ukona kugia na umenyo what do you mean uguo niguo mwangori na nyambirie njuge mugongo niyo twitaga spinal cord ikoragwo ikirejuvenate kana gucokio weru kana gukura ringi after 10 years no na miaka ira winayo nyongerera 10 kameru ndina migongo igana ona mieru ko ndenda wone mundu na miaka ta 60 ni spine cigana ci regenerated for that is it no rirathi regenerate at those course ri to ti urero kai strong irakora still weaker na kuno spine the mahindi marareta bro ciari weak ri ona ina ko regenerate ni gwikuria ringi ire kuria still weak tabe tuthomia spine kego no video hanini tu spinal cord yabitie ngingo ikarikiriria gatero-ini ino ya ngingo tumitaga the cervical spine ino hau cervical spine hari ukaga the tip twere tutumite kinyamu twitaga apes kono wekire history form 1 nuonaga uria yumite agiukiuma he ino homo sapien cietagwo atia homo habilis egyptopithecus uguaramapithecus gathicithio kayo kugira ndikana mwari motwa mweta homo sapien no ndikanaga homo habilis atekare ke homo sapiens yonyita so with that tugaga ni turi cattle na that tail ni twitaga coccyx but ndogu ino etagwo cervical between this eno region ikona mahindi mugwanja so the moment mundu agia na thina wa cervical spine twenda korwa within the 7 levels thina wiha na nto katumирore number 2 he munyiginyigi wa gatagati ni utumitaga thoracic spine eno ikurukite kuma haha oguo kuma haha ikuruka nginya haha iyo ni twitaga thoracic spine kuma hawo oguo ri hau rib cage ri haha oguo iyo ni utumitaga thoracic guikuruka ru hau riu winagiria hau na hau ni etagwo ihinde ria muinirio exactly kana rucuthe iyo nayo kona mahindi matano na ni utumitaga lamba na angi makamita lumba depending na lumba na mwalimu waku wage githungu na wire bo ithano ni tugaga L1 up to L5 hey ngai kurukite kanini kienda weyo tumitaga sacro alafu tugoka thiini wa gatil karia kahana rwara rurwaka ni twitaga coccyx but mainly iria ciko affected kana ciko cikigio muno ni maundu maria turitaga ni munyiginyigi wa ngingo na munyiginyo wa gwita wa muinirio wa muinirio
kana wa gukuithia mirigo ni turore atirere the moment ya ngingo irarwara atia no we urie ngingo na ina guku igura ndiraruta mawira maritu tita mugongo ni ukuithagio mirigo hau irarwara ngingo irwarwaga let me tell you mutu wa mundu ni muritu muno na hingo ciothe ni urona urario kai hugura oka you see is that twisting korwo ni atumia no marikua ki mirigo na ngingo yo korwo ni thaici twi digital urakora andu ingi me thimu-ini atia mainamirire just check the posture diraikaro Direkatia. Uinamirire. So ngingo rikikite. No kuinama. Nekuite mutwe. Na mutwe ni ta kilo cigana toy wakwa. Mutwe ni kilo cigana ona. Na aria mathia makenderio mutwe ri no makire ngina bei yaguo. But the point ira gwenda kuga ni atiriri ni ugia thi kindu gitagwo degeneration. The word called degeneration ni kuo ni wambagia mahinde maroria miaka irathi due to age mahinde macio ni mambagia kurika na ruga huthu ni otugaga ni aragia kindu twitaga tear and wear ni ra wear off no ta ngari wikirite maguru ngari rauma Nairobi igathi Nyeri ni atu NK yaitu ngari yo ndihana ta yakwa ngari yakwa rauma kuria njikaraga ngina Jivaji na tikunene kaikara hau ngina ria ndiririkia kauma ngari yo let me tell you no ngari ira miaka itatu radie ndacenjerie maguru ira ngari yaku ni wacenjia na ndugatindukianirira ni ngari ngima ya mundu rathie handu Dia ndacenjia maguru ona thaici wa mirora they look new no korwo ni ngari ya public service maguru macio no ngirikirite akue maita ta mugwanja tondu ni maguru macio ni mararika ikiuma kamwira ihore ni cokire guita ikihura Nairobi ni teng'ere tari wecia na Dithemba makua atia muno marateng'era guteng'era ona marathia maigite macokete ona matigweterera andu a gucoka ndiwe kana wanona riria tuga ni turagura maguru maikamba ni tondu makinyaga kuono ni waya ri ndu he waciko maguru kukuru guko kurikite ngina waya igacomoka the same happen mahinde maya mangingo marikaga with the business kana wira uria urarutithia ngingo yo na niyo njugiro kai number 1 na kile gitagwo degeneration degeneration ino ikikaga atia thini wa spine ton twathoma ni nyigi itatu ri niri na kile twitaga vertebra vertebra ni tuhindi turia tu twi gatagati-ini and in between the vertebra ni turi nyamo twitaga the disc disc ri nyenda kwena na ruga huthu kwehana thibiringi ikwehana thibiringi edipendaga ndio kana wanakua mutumia ule mwiriga nake haha ri angiingira ngari yakwe ona ukina no kuinama ora ni ukumwira we ni ugutua cuku we ni ukunina mutokayani ni wanyita ona ungekuithia mirigo miritu you find the same will happen na ni tondu wa pressure irekiro thiini wa ngingo depending on uria ureka nayo diskira ni ambayo konira rituhirwo muno na mahinde ma in between the vertebra makaje gwika atia kurika so to some ni magia na mutwitaga disc bulge andu ingi no meuria atiriri disc bulge ri ni kuiba ni wibo wa disc na what happened the moment ya ibare how ni hokindo gitagwo the nerve root cicomokeire nikio thia thibitaro kaigwa mundu ero ni ahurwo bica no neke na kitu rabita nerve compression nerve ni gomere and the moment nerve yatuika affected it will depend na haria nerves yo iratwara information andu acio magiaga thina haria iratwara information yakwa mero no guthira hathiraga andu magiaga thina twitaga tinnitus ni thina waki matukunegena ukaigua ndinegena matu yona toro gukirete utukuki gutire ndu utukuko gukirete but weraigwa makihuyuka matu tinnitus do you know tinnitus yo kaniki if there is nerve compression in the cervical region number 2 andu aria magia thina wa kiro twitaga headache severe headache kuri uri mutwe mundu ucio ndagakinyukithio thini mutwe and you don't know what happened andu ingi mathia makahurwo bica tumitaga CT scan at least ukionekana kina kindu kiratriga mukurio kwa mutio either izia ine tumor izia ine clot izia ine ni maundu maingi mangicungiriria mutwe pasi irahurego kanomo listen the problem ndiri thini wa mutwe problem bimuragia thina twitaga radiating thina if there is a compression in the cervical spine ruo rugoka ki
mutwe. Number 3, he andu magia thina twitaga bell palsy. Ni kanwa kuhana ta karaina ino. Kana kahuguko. Ukoraga andu ingi magia thina ucio meragwo marie muno bigiji. Is a way of therapy ya kanwa kau. Na iro moko na mukiarie ciake he undu cira twinge ni irainaina. Mostly problem. Beside ira tumetaga stroke. Weretie stroke wigite kando. To turaria thina wa cervical. So moko kukorwo magitura. E patient okira gitwira ni ndagitari ndiraturwo ni moko tugimuge mwande ndambica ngiokinja tingikwira atura ni ara ngingo ndiratura aingira matiokaga the moment ndirakura head ni ario ni mutweri ngingo ndina thina the moment arage ne otakwira tinnitus ri ngingo ndina thina but because the problem, the origin of the problem e ngingo o mesiragia wa mutuma aingi ukorwo na marathi kora ndagitari tumeta ENT tondu neciria atiri thina wi matu thiini ndagitari amwona na muratiri kindu ndirona you are very okay na mushaka mura ni ukwenda uhurwo mbica ya munyigi nyigi so that patient ri okire tukima turenda mbica ya munyigi arigirwo atiri ndagitari undana munyigi iranyita na kunaka na moko gotangihura mbica moko maya ngimani tukuhura but at the end of the day moko maku gutura ngino karemo ni kumoya iguru gukiri ginya ena mundu njui thaici ginya ndangihota kuya moko make iguru thina we spine ni spine iyo ni aroro mostly odameta cervical spine andu ngi kuge na kindu gitagwo loss of balance mundu ucio radio kona nako ni thie hani ngeigwa ta ingegwa ni ngethi hani njigwa tada titathiurura ni ndiregega spine if is that issue of degeneration and also maybe there's a kindu twitaga stenosis, the narrowing of the spinal canal kana pia connection twashita degeneration bulge ne shibire disc ne shibire as long as is a compression andu ingi magia thina twitaga radiculopathy Deo ni ndu iyo radiculopathy ni kuatire the nerve is pinched. There's a difference between compression. Compression ni gukomero kana kuhihinyo. Itere guko tureka tondu thaici turonekana ndirenda ngunyite haha na wa uri etikire. Etagwo wao. Ukirege ku. Ada kuigwa ta chira waigwa ndiyo kunyita. Ndirenda gukunyita. Niki ndireka? Ni kuhihinya. Ni ukuhihinya. Iyo niyo twitaga compression. Niki ndeka? Ni kugunya. Iyo niyo twitaga pinching. Okay. So the moment is what we call nerve pinching. Nina kukunya. There's a difference between you no kuhinya, rego koregi. Ndurigwa ye muhinya ro wi sawa. Na ni uratendera go kwihakite ki. Na ndirenda gukunya ndungigwa ruo. The moment ingekira more pressure kujaitiga kuhinya. So ruo rwa kuhihinywo na ruo rwa gukunywo ri ni ruri kuigwa wina ruo rwa gukunywo niyo wigwa mundu cirakwe ni ndagitari ngomaga moko ndimaigitie u ona ugere ta guthathaia ndirathaia ni tondu wa ki ruo ni ruo ruri enaguo tondu hande nyamwira ni njiku atia ni ngunye niyo twitaga radiculopathy. The word radicular means ni pain erauma from the source it radiates. Okay, let me give an example. Ni tuge ha hena mai joy higa ndiroikie mai-ini, what will you see? Ukuona ma waves, the bumbles na waves cigithie kamutaro mithiria nyondo njaruri uguo no ni twariaga ni twani ni ndana romithia nigetha cimere niguo ci twaromithagia na riu wakora ringi ni turaikia kuri tutarahota gukinyira njururi turaikia mahiga niguo cigote kura ciuke mwena uyu muri na ciarehagwo ni waves. So what I'm saying, between hari higa ria gwari no urona makumbi magithie nako makumbi marathi ni kwihiga rigwire iguigo rigwire ha iyo those waves urona kuri irathi ri iyo niyo tuga radiating. Okay, but the source ni haha higa rigwire. So source ya problem ira atuma moko mature it is a spine. Nwanyita moko mashimudu shakwa ni maraganda ukarigo moko maraganda niki it is a spine. Still if the same thing is happening, is a compression. Nwanyita mudu shakwa ndeigwa niki koma ni ndikomagira moko ni kuganda na kunyitwo ni imunga na kuigwa tari ndu irathesha ndena gukuonia from this region kwabata ngina mutwe. As long as the cervical spine is affected, no uligia those na mostly pain. Number 2, once nerve yatu ika affected, niho mathina maria ma affect nerve ta kindu tago numbness kuganda ukuigwa. Number 3 nyamu twitaga pins and needle rigo tatu ya mutura guthesha ndigo moko man ni ndaraga ndimaikitie mai ni ura ndigo mahiuhite. The same happen. Ndire turoge na arua
tuginya tuhutia tuganye turenda tule maundu maria mana affect munyiginyigi wa ngingo na wa kianda. The lower back kana ino twamita lumbar na twakura na mwalimu waku no mete rumba whichever the way githungu giaku ni ukumenya ni giaku witu atwire tuge lumbar. So the lumbar spine ri ni hafata muno. Let me tell you ruwe uraruta wira wa kuinama ndera guguonia uri affect mugongo ucio na muico ugekura wi kionje. Ndera unyite wega tondu tuhutia andu aya urona tu andu ana matuona ningi muno na sometimes ungiuria atirire fata wa mugongo ri no age kumenya tondu waigirwo handu tarabo no ungiuria uhoro wa maithori ungena katomba karoka ni wika atia ni ukeheria no mugongo because wigitwo handu tarota gwikinyira you never know uri ungiumenyerera. Na ngwire kindu kimwe karanja gutine kindu andu magirwo gukorwo makimenyerera ta munyiginyigi. Na the moment ni gumenyera munyiginyigi number 1 ira depend na uria wikaraga posture. That's one. Number 2 kai mundu afati guikara atia ona itici ragetu icio na tiga no haria twecio ingi kiurire wairu kokete takiria no na gitigire tukire tuikarira gitikira make sure you are at the upright posture. No ngerara mundu itho ni twenda akire wetagwo comfort uguo tarugo ngomete urakiigwa wi sawa muno no ngikie haha gatagatiri hena mwanya haho kogo mugongo ucio nduri uratwika supported. Na what nite icio na njiraga andu tiga no uria ni uthaka tukoragwo nacio ri ungithi gwa thungu na guku ndungikora seti taici andu acio matikona matha mundu ucio ukora nyumba yake very simple no itho ni twendete mandu indo muno ukora tuigite tu pillows takaria niguo we woka ri ogakaiga ha niguo wigwe wiki we comfortable but as long as patient ena thina wa spine ni ndegaga giti giki tondu riria igwa ni akoma ni ikara thina ni anoga ni kia gwika ni gukoma ugikomera tanjira gite kiu kana gyathondeketwo giko gya gukomerwo na kwina uriri mutingiakiraire urire wikarage sitiru ukawikarira andu othe makomera uriri wikarira wanoga ri ukegwithia waigirwo na hau thiini withia kwirekia tutingikoma giti-ini na ni ukora athuri aingi ri twiranaga na riri athuri mena stress ri matiendete uriri mendete gatika ri gukoma hau wakinya thaa thito kwa ni ngore munya athi ikarethi kindu kia mbere githukitie ni migongo ni kindu gitagwo poor posture. Na poor posture roka na ite iria twina cio biacara-ini citu urakona andu aingi no thi wike statistics na wambia thoko ino yake no tauma haha atumia gukora makiendi haha rora maikarire ki maikarire bucket tuthutu na ngirire ndonyo thaa cigana nicukangite bara ino ni he cukuru thia na mbere ni megerete ukora ikarire bucket aikarire gite gia plastic kana ikarire kindu gitagwo kireti kia nyanya when there is a kete kiu na njira mundu atiriri teka mathaa kuma riria wingirire ndonyo kana riria wingire biacara iria urutaga ri uthukumite bia cigana atia no rori atiriri gite kira kingiuma 3,000 ngirinya gikuhe a good posture wikare wega ri ni uraigwa ruo muno ona kaba ukiraga ukaikarira ki bucket yo but let me tell you the truth the moment wingira thibitari yothe either ni private kana ni public wetio bica no uririha no nginya urire let me tell you matikoragwo makeigwa ruo rwa bica ona matibaginaga ona gutire bagin thibitari ndire bagin arake biacara tureka weno bica x ni ngiri ukura ngiri wewe mara ni ngiri 18 ni 18 ni cio no riri ngiri 15 urathi kurihira MRI ri uragite kugura giti giguikaria mwaka umwe miaka iri ri wega niki handu ha mbeca icio agikuitu ni mendete kundu kuguika kaba ari uru no aige bia fegi but the moment murimo woka ndamaidaga guthi guciruta atware thithitari agathondekwo nacio. That's what I'm saying. Ndenda kumaanisha atia hari urutagira wira make sure gite kirore kare gite very comfortable na cieko cihurite guku bara cikiendio andu acio matinda magegete o magite customer na igua customer wake ikarire bucket wathi duka-ine kana mabiacara wiki ugo gitura negia ndiragwa ne njoru but rara kiro kiretwo posture ngugaga mugongo wake nda ni wagiro ni kumenyera muno niki because mugongo wake ndari ututeithagia atia tondu tungia kumenya fata wondu ndumenyaga umenyaga fata waguo riria kindu kiu kiathuka kana gia kweherera. Let me tell you tugithoma ri turone mami atiriri agai gutwira ng'ombe ino
riria ngendie munyuage turungu ni mukamenya bata wayo na niwe yaruta lita cigana yaruta lita 2 lita 3 mami akendie 2 tukanyua ki imwe kakura sa yucio no wonere mundu ebara uri ora in fact na ndoma kama matia koro manyua cai moru muno unfortunately ng'ombe igikua ndakwira eke ngikure twathiano ona turungi cukari waumaga kumiaka yo we mutunywe mai muthi mcukuru na waigo ndukunywa wikare guti mundu raguthaitha turungi urikiri ugacukari ge kuria murango gikurukirira ona uraigwa tari mai uranyo so we wakenaga na we withambe uthie cukuru we withire thukuru no wariganirwo ng'ombe uriria wanywa ata cio turoga mutu wikure wari mwega tondu wataga kunywa ona utari cukari ukaria na ngima turungi utari cukari na ndwahota kuria na ngima riu kira tweka ni mumenyere tunyeni two hoinde ndukanini niguo rucini wingagure uthie nayo spine yake nde tuteithagia atia ngugi number 1 ni ikoragwo igiteithia kindu gitagwo lower limb movement no go turatembea kira gitutuma tutembea ni mugongo ucio kogo tanjira ko mugongo ucio wina thina gutembea ni gutembea ungihota guthie uri ndatuke show teno ngakwira ni ndingihota tona nduikaro na ndeka 20 exactly number 2 ni iteithagira kindu gwitaga boil and blunder functioning nuona we guthie kioro kinene kiria kira support undu ucio ni mugongo wa kianda kiria kiratumuthie kahinda kanini ni mugongo ucio wa kianda so it's very important no ngwire the moment utari warwara ri we wiciragia ni kawaida guthie bata it is normal guthie kahinda kanini it is normal guthie kioro kinene let me tell you almost 2% ya ndora matumagira ndawa twitaga laxative laxative ni ndawa cia force kioro gituike kihothe niguo kiume no connection ya the bowel na brain niguo signal ni urenda guthie bata ni twikite impaired he kindu giathukirie koguo we ndumenyaga ni ona kwira ati ni ngiaga kunywa ndawa iyo ri ngiikara thiku 3 itaguthi kioro ngina riria ndirika atia ndirimenyua tondu the moment wanyu ni gwika atia uguthi kioro heigo ndakwire andu magia thina twita urine retention na muno twambe tuhutia atumia before tuke turi athuri atumia ndakwire matire prostate because when a man anoka na thina turawita ba mathumo kuhingara kana mathumo kwiruta kiru kia mbere ke signal ga thini wa ndagitari wothe depend with the age aroka na miaka 50 toba gutukurora prostate to no twicire ni ibete rikyo rahingaria mathumo mutumia ucio aroka mathumo kamwira kinyara ni maitikire niki mukumitandu iyo nayo iti thina wa spine na ni ndakora kira giteithagia blended boil ne spine negeire na compression so signal iracungirio gukinya thini wa branda ni twikire impaired so the moment yaraigwa mathugumo information ikinyire tene but yage na kiro kiretwo delay so the moment yaraigwa mathugumo ri kamwira kinye kioro ri imani kuma marauma na niwe andu wiguaga muno mazo cietaga mathugumo kwiruta mutumia athogetie miaka ni ukuru not really ona wira miaka naite wagiro ni ukorwo kiigwa bata no gakinyia kioro no gacoka no tirire uraigwa bata kamwira kinya ri ni kwiruta ure katia reruta there's some patient okora mundu cirakwira ati ni ndagitari ngeigwa kioro ona rimo ni ngora kinene gikiruta ni ndagitari nditha thina uri wa ndehe ni kioro gwika atia kwiruta kioro kikiruta atia ni tuthia kioro mundu gwitoka raja na we ni wigwa kioro na kio kuria ni ugukinya na urikie biashara ciaku no coke muthuri ucio kana mutumia ucio before akinyia kioro kiu ni kiambirie kwiruta ona niho wigwa muikarite ho kaigwa atia na wigwa kariera ni gacenjia tondu mundu ucio ni kiambirie gwika atia kiruta na mwinaki na ringi mwe na niho koraga andu mathiaga ciama ni mambirie kurega guthi tondu aramenya eingithi kuria kahinda kerute hehie nguo kanitha ne one kurema thie kanitha rafu nguo ciakwa ithuke ndina ku you solve them so ni andu ingi makuga ndaguthi kanitha tondu ti kanitha arenda but ni ara understand na condition iratuma ndirenda handu hea mwaje yakuga mutumia fulani ri tutimuonaga thiku ici no mwathi kumona kuma ndirio sawa ndire na thina no ndarenda kukwira what is the issue so kira kirateithiriria blunder boil konorio it is a spine so spine ni kindu kia bata muno muturire-ini wa muturi no andu matioe you just overwork we tinda ukiuga ati thie nyingira wira thaa 2 ukora riu jamu yambagia thaa cigana jamu we yambagia thaa cigana riu Nairobi ungithi kuma 6:30 uguo irorete 7 ni ririka kindu thaa 2 ni thaa 3 irika thaa 3 wega koguo andu mainuka thaa cigana hwaini kindu thaa 4 exactly jamu yambagia thaa cigana kiroko rucini ri
yambagia kindu 6:30 oroyo igathira iyo na nithiona rimwe nginya thaa 4 tutumi acio mamire 6:30 kumaanisha ona acerirwo muno muhe mathaa meri koguo thaa igire ki wira-ini togogo ine jamu ya bia thaa cigana ndenda kwetha moment urona jamu ikiingira ni gukuningwa andu marathiki wira ndirona na jamu ikiingira hwaini ri umene ho andu mareka atia tarora mathaa mari andu acio maruta wira ika mathaa o uguo tu na hakiri wike ni ukora guku bara andu marainuka thaa 9 ni hinga wira thaa 10 gutiri jamu 11 ni igora kwa ni karenda kunyita 11 na ndu nyitaga wega igashika no wega jamu ni kuma thinacara kumaanisha rora mathaa mari ngirire thaa 2 arauma thinacara aruta mathaa 10 wakina wasiwairo ko kiruta mathaa 8 na ngimaka utona 14 ona ngini makova wake akwa ni handu nie jemani na jamu ri ndoreke nginye thaa 2 jamu ikoeke atia ithira thire no menya karokoro tene to ndenda kunyitwo ni jamu ya kiroko ariko mathaa cigana ariko makindu thaa 7:7 so konaga ithu tutiheaga ngina mathaa ma kuhuruka mathaa maria maingire maria turutithagia mwiri witu wira gukira mathaa maria urakoma okora mundu araingira wira araingira gwake thaa 3 thaa 4 ni gukirio ni ethambe arakoma kindu thaa 4 na nuthu kana thaa 5 okira 11 kana 10 mundu cia koma less than 5 hours kire giteithagia for you to have good health ni kindu gitagwo rest is very important andu mati guthaka na kuhuruka ona matikwire mahuruka ndithembeo mundu cio rakwa ni ndirathia handu ndirokiraga ngarora tuindo twakwa ura tuhana ngacoka ngetia kiria ngihuthagira ngehurukia ngaigua ni ndano ngaumagara na hau ti andu ingi uraigure ona aria matwire ona korwo muthi statistic no ciekwo gutirare na thibitari andu ingi ndithembe tari we koma we uraturiro koma mathaa maigana koma mathaa maigana aya rigi we kora sometimes tari ni nani mudiko aligida koma kindu thaa 7 nini ngoma mathaa 6 ro muthenya mwiri waku nyurenda mo manana mwiri waku nyurenda mo na ndawa ogwo ri nake rukuigwa andu makiuga ati tuthukome ri warehe toro ri tuthukome na cicio wathukuma renda cia thibitari tumori ogwo that's the thing na nikio twena ng'andu you know ngorie kiuria ni ithu Africa na eke tutige na Africa nitwaria gikuyu when we talk about Africa ni tuguthukia tondu andu Africa turigwo na Singapore mena mbere gutukira ni andu igara mameka gicio nio ha thabari nyauga nie mweri umwe wiki ngima ndathi kuhuruka Masai Mara wiki ngima ndathi kuhuruka Mombasa kana muonaga ni andu maumaga nja wa bururi na riko twina mundu muno gaturera andu atu magoka umwe twire atiriri makure ni period iriko cikoragwo cie peak na ndora moka ko book niguo mathie area tofauti thiini wa makahuruke na let me tell you Kenya kwina destination ithaka muno na ya mbere ni no twita Naivasha it's a good tourist destination ni mundu we uradora we murangari uri wathire Naivasha mene kuiria uthio kerorere uhuruki ogwo one atiriri iria ni hipo ati we nduthia Mombasa kona athungu maikarite ogwo mahurukite ogwo mathota manana ahurukite akiroragiro ogwo tu magithiaga matari iratu kumiena ya akaingira swimu agathia karia sapa agakoma ngoda gukuria atiriri ni twiro ni aria mena this tourist kiria businesses andu aria mokaga mathiaga icio destination tourist destination ni rokoi kana ni aya ni etia roko sa kogo roko ndira support ki roko ndira support roko ne andu koragwo wina wa tourist metago Mavo Hills magitiro muthi ati ni andu igana a Kenya uko ni hingo andu maraja kumenya aka ni guthia ni ndirenda kwikira hinya andu ni metikire riri kuhuruka na kuhuruka to nginya wikara ki nyumba ona ria uri magara gwo gathi ukahihia riera rigeni ri is as well as rest wanyita no ithu twikagirira ati thiga urebia cigana ati ruga mukao cio ne ngirithate icio ni mbeca nyingi ni cio na no ame cio na ne January yote ni guthi gukena kana cio na ngurira cukuru bare miterio ukahuthira nyingi gukira icio ugithi guthondekwo ukuruini na no cungire kito ni wego kahe matha tukuri turikia niguo ndigagethi beyond what happened the moment overworkithia that spine otogo the upper spine yekikaga same happen to the lower spine it will get degenerated ne koreka na le maruta wira wa guikara thi muno magia thina twitaga disc bulge due to the pressure tani ndi muikari thi muno due to the pressure jiraga ndono ko he mwandike office
ukinina ndagika 30 we hepo gutawathi kioro ni ugucoka we bange ndira andu we bange ikaro giukagira you know andu mariga gwate Dr. Betty kuma tutiramuona ni ndinde hau ndagika 20 ndugora nyumagarite ngakinya hau jivaji ngoya tumae na gwako kwena maĩ na dispenser na ti maĩ ngwendaga then I come back ngaikarĩra gĩtĩ kĩrĩa no koraga andũ aingĩ kuma aikarĩra gĩtĩ kĩrĩa ariuma agĩthikiria arathi kũrĩa thainya kana thaa mũgwanja na akora ingĩ wĩra wĩ busy ona ũkora niĩ ndinona ihinda rĩa kũrĩa ona ranji ndinona ihinda rĩa kũrĩa ndatinda ndĩ busy mũno it is good rĩrora ũraruta korwo wĩra waku nĩ wa gũikara thĩ ikaraga ũkĩnina 40 minutes ona matereba marĩa marathikĩrĩria atire andũ arwaru mĩgongo ta matereba long distance mũndũ ũcio arakĩmenya aruta ngari na harĩa tiru mwaramĩtwara Eldoret nĩ ũikara mũno oe guthia Eldoret ni mathaa matatũ kana mana aguthi macio ikarĩte thĩ mana korwo rĩrauma na ti andũ ekũhurũka korwo rĩrauma tiru mwethie Nyĩrĩ ni mathaa merĩ kana maigana mathaa ta maigana merĩ guthi na ikuru ni matatũ mahatire andũ marũgamaga ndenda kũmatara na nĩ njũĩ nĩ na ndora ma akambuni it is good to have a kid do you know niki andũ mararwara mental health ni kwaga tũndũ ta tũtũ inyuĩ mwena kambuni ici mwĩtaga so and so ni wega ũgaikaragia matereba maku the moment ũrakora ndereba athiĩte rĩ ni agũkora kĩnyũrũ kĩa maguta na wena ingĩria ngari hau uga nĩ bata ingĩra ona ndagĩka icio wauma nĩ njega nĩ wahurũkanga arabu ũkoya kĩo kĩra andũ ha no mwĩteithie kamwĩra mwendere mũthiĩ Gĩthumo kana kũrĩa mũrathi but it's from wauma tirum ũrĩhurũkĩra your destination you at mundu ucio arakwa ni njikarite ndereba makire ma miaka 10 hari uroka kuritaira uraritaira na mathina ma ugathie huruchia igwa we uraruta wira wa mugunda hari uroka kuigwa wira wa mugunda uru na ti mundu akuingataga utige kuruta ni mugongo ucio urakuingata utige wira wewe office ukaigwa ru ni ndaremo uru kera gino kera boss no ni ndina thina wa mugongo they don't understand o matingielewa ndakinyita agikuhayete we uramuroro wa mugongo na ndoi but it is good maundu mothe meko na kindu gitagwo limit without that we all of us we are candidate kuga mathina maspa riu inyu thibitari yanyu ni mukorwo mugitariria andu maundu mana gukorwo mukimathondeka tutingiguthondeka tutagukwira uguo namba 1 ona twambe tuwe patient yokanena thina wa mugongo wa mutuma mbica na thuto mbia tumaga ngamirora no nginya were patient ukanguonie niguo mugongo waku hana ukagia kumwo at least again na ka general kidogo ni repair depending na severity he kindu twitaga murimu wothe ni una kindu twitaga from this stage to this stage no ta kora tuwa cancer ni stage 1 exactly for example no wigwe na kindu tuleta mild degeneration kana mild bra kwena kindu turagita moderate kuna kindu turagita severe depending na kindu tuleta severity how ni treatment yokagira treatment number 1 no heo dawa treatment number 2 no tomo physiotherapy treatment number 3 no the surgery nikio regwa giuga it depends with severity na rĩrĩa patient yoka twamuona rĩ nitugeragia bia kũmwa advice urutaga wĩra ũrĩkũ uka understand ukamwĩra wĩra ũcio ruta ihinda rĩigana atĩa gaikwĩrwo ukanjia kũmwĩra kuma ũmũthĩ mugongo waku ũrĩa ũhana no nginya ũtige kwasa nĩguo he ihinda rĩu kĩ mugongo ũcio hone let me ask you a question nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ for example aunĩka kũgũrũ kũmwe aheo crutches nigetha kuguru tigakinyithio muno akiro witagwo improper weight distribution the moment urathi na maguru merĩ rĩ weight yaku nĩ well distributed the moment guku to gutirakinya thĩ rĩ umenye korwo unikite kwa left koguo ritu wothe urakuo nĩ right so the moment uraheo crutches irageria ku reduce the weight kuguru guku kumwe tondu guku kuguru kumwe na tugwatuika affected mwisho no ukagĩa na thina na tugakorwo tukio wina thina wa degeneration because period iyo ikarire guku kwari na thina na injury kugikaka atia kungikahona na ni wonaga andu aingĩ for example patient ucio kana kiruteta hip osteoarthritis ero ne gwiko hip replacement niwe ndangĩtembea wega koguo rĩ kana iru koguo ritu wothe uracokio kũrũ gũkũ nomo na koguo ikaranga eragwo na gũkũ no tũgũthĩnja tondu ritu wothe rĩrĩa wacokirio gũkũ rĩ nĩ kwagire pressure na kũkĩanjia kũgĩa na thĩna so what happen is twambagia kũmwĩra tiga wĩra nĩkĩ nĩguo he healing process time nĩkĩ tũma patient akome wodi akamba ukaigwe ku wodi wiki igĩrĩ na kauma ũngĩathi wiki ĩmwe depending on treatment ũrĩa ya respond kũrĩ he mũndũ ũkorwo na mweri plus healing process ona kwina ngina na maika nginya meri 7 healing
process. Yes, it's about healing process. It's not about that ndagĩtarĩ marenda mũikare kuniki. No. Na wele ile magĩa na spike kana any bone issue. Na wewe ndagĩtarĩ ikwĩra atĩrĩ tiga gũtinda ũgĩthiĩ na hau kambĩ ũreke kũgũrũ kũu kunĩku gwĩkĩ atĩa ũkauga aca niĩ tũtirĩ na mũtumia tũkĩrumana athuria ngaiguaga kanyumĩre na ha ũgĩcoka kũgũrũ kũu ũkorwo gwĩkĩte atĩa kũimbĩte tondũ nĩwanja nĩ wagũcũgia mũno. So saying this the moment wa thibitarĩ number 1 for healing process gũkorwo a positive gena kitu itaga drug adherence wero treatment yaku ĩgũikara ihinda rĩrĩ kindly follow. Number 2 posture ndagĩtarĩ agũkwĩra kĩtĩ rĩu kĩu kamaga rĩ ndenda ũthiĩ ũgũre gĩtĩ kĩhana ũũ na koti tigĩtĩrĩ wĩigua nginya agĩkwa device matĩrĩthi ũkomaga tũrenda ũcenjie ũgũre ihana ũũ aingĩ matiguaga auga ndagĩtarĩ no ũrĩrĩ ona nĩ mweru ndĩracenjia nĩkĩ atĩ anga manjĩra gatũgũre ũretwo anga ũthondũ niĩ ndiragũra. Number 3 nĩ kĩndũ gĩtagwo mĩrĩre hau no wĩigua ndagĩtarĩ aiko nĩ ndĩrenda to avoid kĩndũ gĩothe gĩtangĩteithĩrĩria good healing kora mũndũ ũcio nĩ aranyua ona rĩrĩa aĩkĩtwo maũndũ macio na arathia kagũtha ciake rĩngĩ nĩ ũkũigua just avoid anything caffeinated pia nĩ kĩana kĩtagwo delay ya tũndũ tũingĩ no ka device ũrĩa kĩna gĩgũteithĩrĩria hĩndĩ gwĩka atĩa kũhona narua. Most they don't but those makorwo magĩbuatĩrĩra I tell you mũndũ ũcio akwĩra niĩ ndĩrarĩ na thĩna wa mongo na within period ĩrĩa ndahirwo nĩ ndagĩtarĩ niko sawa. Yes, andũ mangĩenda kũmũkinya nĩ njũĩ kwenda ngĩmo mangĩenda gũkorwo makĩũria ciũria nyingĩ at a personal level rĩngĩ mũndũ this is what I'm going through maũndũ manĩ mũratũngana namo andũ mangĩtua kũmũkinya na mangĩmũkinyĩra kũ? Thengiũ mũno na nĩ thengiũ mũno mwĩroreri witũ ithuĩ tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara iwekaine ta Moi Avenue iria yukaga gakumĩrĩria harĩa G Garden tukorwo tukioneka thĩinĩ wa nyũmba iwekaine ta Krishna Mansion gorofa ya kerĩ room 48 namba citũ cia thimũ we ũngĩroka ũkĩranĩria na ithuĩ nĩcio tugaga nĩ gĩbũgũ mũgwanja 24 200 namba nĩ gĩbũgũ mũgwanja 24 200 kana nĩ tugaga nĩ 0724 200 7 hadi bila na beo araniria na itwe ni gatho. Thank you very much asante sana daktari tondu wa gwitikira this information ni ya bata muno kuri ithuĩ na hena mundu tuguteithĩrĩria ati maica make matuke ma gucenjia na menye ni ati angiota gwika ona ningi ndira maratwirira magathoma maundu we uraruta wira muingi muno ni ndagithoma ni taru ni tondu muikarithi muno guo ri ni ndirabatara giti comfortable muno nigetha spine yako ikorwo i sawa tarbo ucio ni uhoro mwega muno na ndugaikare thi muno wani na ndagika falate kana foto goke gacoka gakoma wega gakode na rest ugo ndimenyerere na ningĩ ukona ukena mundu wa gukuhutia riu no ni akunogora haria. Thank you very much daktari. Namba ya daktari ni 0724 700 200 kane 200 700 07 na nitulirwa ko namba yaku ndimi of head na ndurame yakwa ma no nginya uri 0724 200 700 exactly. So na mwikiri wa namba ndugasi uririkane. So thank you very much ugacokia ngatho cia mwanya.